Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na mũbango wa gũtambĩria Akenya thitima matũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, aikari a matũra ma mĩgio-inĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nduma-inĩ kwa ihinda iraya, rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kamwene ga kũgĩa na thitima kuonekana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gachoki Gĩtarĩ oigĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ megwĩkĩrĩrwo thitima ĩno na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Area mĩgio-inĩ ũrĩa tũ structure contract ya mbere yarĩ serve andũ 230 no nĩ tũra extendire aba ona veito ikĩngĩ ĩtirarĩ covered na nĩ proposal tũrekĩra nĩketha yothe entire mĩgio-inĩ tũkorwo tũgĩ serve 375 homesteads. Toguo marauga aingĩ ao matũrĩte matũmagĩra gatawa karĩa getagwo tandĩka nĩguo getagwo in the local language na rĩu nĩ mekuma bau tũmanengere thitima mabote gwakanagia thitima tondũ one thing thitima nĩ reliable ũngĩ compare na gatawa karĩa kana solar. Aikari aya maugĩte rĩu mena mwĩhoko wa kũgĩa na thitima amu marori marĩa makuĩte itingĩ cia thitima nĩmĩkinyĩtie matũra-inĩ maya arĩ ta kĩonereria atĩ nĩmagũthirwo nĩ thĩna wa nduma na gũtũmagĩra matawa ma kanyitĩra. Thitima nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa mbere kũringana na ũtũũro ũrĩa tũrĩ nĩ digital thimũ citũ nĩkuo tũthiaga kũboya gwa gũchanjĩra. Mũtũrĩre witũ ũrarĩ mũru thĩinĩ wa itũra rĩa mĩgiĩ-inĩ tondũ ciana nĩ ikũbeo mwaki o mũikari wa kawaida nĩ ũthire kĩbarũa bandũ nĩ ũkire no nduma ũkĩthi gwetha maguta rĩmwe ona nĩ mwagire mbeca cia kando ona ndũrĩ rĩu mwana ũcio kĩroko athi cukuru atemwĩkuo mwaki ũrakoragwo thĩna mũtheri ũgakora mwana ũrĩa nĩ acokire mathomo-inĩ make na thutha. Tabarĩra ĩno ya ciringi mirioni 7.5 ĩkũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 200 na kwa ihinda rĩrĩ aikari aya matumaga thabarĩ ya nginyagia matũra marĩa marigicĩirie gwetha mwaki wa thitima na ona itũra rĩrĩ nĩ rĩkũhingũka kĩwonjoria. Contractor nĩ ekũnengera andũ a gũkũ andũ ethĩ anake na airĩtu witũ wĩra wa kũrũgamia ikĩngĩ wa kwenja marima na kũgucia waya nĩguo mone mawĩra. Na andũ matikathi kũria marĩa arethi wĩra nĩ ũndũ mathi kũria marĩa arethi nao contractor ekwĩgwatia auge ĩĩ andũ aya nĩ arethi athiĩ na kũu kũngĩ. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana nĩkĩo kĩnyitithanĩtio na thitima. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gachoki Gĩtarĩ akiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra aikari othe nĩ makinyĩrwo nĩ thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia Kĩambuthi wa Njoroge.